Ikarangite niguo mwanake ucio kire akinjuria atiriri uhoro waku ngimwira ni kwega muno akinjira mwatigana na Macharia mwatiganire atia etagwo Macharia ucio wa Murang'a etagwo Macharia ngimwira nie no guthia athire kwao nie ndie ndacoka kuigua uhoro wake nginya umuthi uyu na mwanake urakugeithia ni wa mwe ni ndamwe tondu ni mokaga gwakwa umari mura arata ngimwira nie ndioi tondu riria athire ri ndie ndacoka kuigua riboti yake na basi yao nie ndiaturitie tondu ihinda riria ndamwetereire ngimwaga ri ni ndarikanirie nake akinjira ihe Macharia ni akuire ngimwira aya ni akuire na riu kumanagia hindi iyo na thaa ici ni ihinda rigana ati na ndue kwao ni ndoi kwao no tondu matiamenyithirie ni uhoro wa gikuo giake ri ni ndiatindire ngithii ngimwiria riu ri kumanagia hindi iyo na nginya thaa ici ni ihinda rigana atia hihi ni ta mieri ta igana ta itatu aciari andu aya othe ni uyi aciari ao uyu mamu wao ni akuire Uru James wa Githunguri James wa Githunguri mamu wao ajira ni akuire no umire uthiete kwao waoria ndimire thiite ona we na turaikara nake agikambura ndaimire okite gwitu riu hau niho aciari monire hau hatire muturire na akoragwo ko ni mwirira kumuona ndirega kumuona no kiria ritiria raiga ati wekiria Ruiru bypass niguo aracinire aruta wira wa building aruta wira wa welding uguo ni mundu wina urona mbeca ciake mundu urona mbia ciake no nona ciothe ni kunyua nyua ndahotete gugutariria undu ungihota guthie kwao ni ahotete kundariria uguo no uhote guthie kwao Githunguri tondu ni ajira kwao ni kia maiko akwira ni wa mbari yao kwao gwitaga atia kwa mbari ya Ngai ya Ngai Githunguri kia maiko Githunguri kia maiko kwa mbari ya Ngai wao ni kiria ni Ngewa ward Ngewa nikuo Karungu ari MCA Karungu athangwa hindi imwe mwiroreri karibu sana ni njitagwo Macharia wa Wairimu koretwo ndariririe rugano ruru gukurehera na muthenya wa umuthi ndauga ni gukurehera nigetha uigue rugano rwa mutumia wi haha tabarira eno enyitirwo ni second chance aria makuheaga another chance ya kuigira na certificate ya form 4 na certificate ya standard 8 uria wabatara gwika no kwaraniria nao ni kuhe namba ciao nigetha waranirie nao makwire uria ungihota gukorwo ugithoma online no hote gukorwo ukigwatira kindu gigwitwo certificate thi haria kinyite na bururi haria kinyite ni maratathi na ni wega kugia na maratathi ndena my sister we haha agorire gwakwa mugunda ngirima na kuma riria twamenyanire ndire ndamwenderia kindu okaga gwakwa ngamwira tua kiria urenda watua thie wendie ndire ndaria even a single shilling kuma kuri we na ndona ngurehere muiritu uyu kana mutumia uyu nigetha onawe wone there is a need onawe kuingirira muturire-ini wake nigetha onawe umunyitire my sister mambo ko sawa baragitigira tondu wanjiriria kurira tutari ona utamenyekete wi uri renda wiki atiriri wire mwiroreri uria witagwo maritwa maku mothe matatu no twire kuria uciaritwo coke tuthi na mbere njitagwo Susan Nduta wa Kenya na njiaritwo itura ria Gikambura Rutara wari urorete haria nigetha andu makuone wega na nigetha nginya microphone ihote gukunyita niguo uciaritwo Gikambura Rutara kwa gwitagwo kwao nigetha mundu Gikambura no amenye wa Kimani wa Wangeci riu ri kainde kire kana tumite menyane nawe na tugitwarana ngitwe garabari niguo no dikire murata muru asa murata muru good riu ri ndugitweka background gaku kanini ugithoma kuria thomeire na uria ugiukite uguo tuitukimenyanaga ni thomeire cukuru wa Gisarani primary nikuo ndambiriirie kuma nursery gikinya nginya class 8 kirikia mwaka wa 2000
Ndarĩkia mwaka wa 2000 gwitũ tũtiareretwo twĩna njĩra ĩrĩa njega. Mũtiareretwo na njĩra njega ezinĩ? Aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa kũndwara hau mbere. Tondũ mahinda-inĩ macio nĩ marĩa maiguaga gũthiĩ secondary makaigua tarĩ ũhoro ũmwe mũnene mũno. Tondũ matiarĩ mbeca mahinda-inĩ mau. No ndarĩkia 18 ndanjĩrĩirie kwandĩkwo mawĩra. Kĩamba ngĩandĩkwo haha Thogoto. O hau Thogoto mũtumia ũcio nĩwe wandwarire koci. Ngĩruta koci ya gũtuma nguo. Ndarĩkia gũtuma nguo nĩ ndathire Nairobi. Nakuo mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba akĩthomera koci ya gũtuma njuĩrĩ. So far kwĩ 2007 nĩguo ndahikire ũkĩonana na mũthuri wakwa wa mbere. Naciarĩirwo kũrĩa Royal Day. Twacemanirie Nairobi? Twacemanirie haha Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩthiĩ gũikara Zambezi. Twaikara Zambezi mwaka-inĩ wa 2008 nĩho ndaheirwo mwana wakwa wa mbere. Ũcio rĩu wĩtagwo Nyambura Wĩiti. Kumanagia na hau Nyambura wa mĩeri 3 nĩguo twahĩtanirie na mũthuri ũcio. Niĩ ngĩcoka gwitũ. Ndacoka gwitũ ngĩthiĩ na mbere na kwandĩkwo mawĩra ma nyũmba. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngong. Nĩ mũirĩtu tũikaranagia nake twendagia nake iratũ. Ngĩendia iratũ. Kumanagia na hau ningĩ nĩ ndacokorokire na gũkũ. Ndacokoroka na gũkũ rĩu nĩguo ndathire Gĩtengera. Ũgĩthiĩ Gĩtengera? Ngĩthiĩ Gĩtengera. Gĩtengera kwarĩ mwaka wa 2012. 2012 ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. O gatagatĩ-inĩ ka wĩra wa nyũmba ngĩona mũthuri ũngĩ. Ũngĩ rĩu? Na wĩna kana? Rĩu ndĩna Nyambura. Ũcio rĩu arĩ wa Mũrang'a kũrĩa Maragwa. Tũkĩhikania. Rĩu ona mũthuri wa Mũrang'a? Mwana aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo ũrĩ onake? Mwana hĩndĩ ĩyo aikaraga na cũcũ wao. Na mamu wanyu rĩu? Tũgĩikarania nake. Mwaikara kũ na kanda ya Mũrang'a rĩu? Aca tũikaraga Gĩtengera. Gĩtengera hĩndĩ ĩyo no nĩ thoko ndendagia. O hau ndaikaraga hau Mburoti. Tũikarangĩte mwana wa mĩeri kĩndũ 6 nĩguo anjĩrire nĩ arenda gũthiĩ gũcera kwao. Rĩrĩa athire gũcera kwao rĩ, niĩ ndaimanirie gũcoka. Ndĩrĩ o kũu ũguo niĩ kũrĩa ndigĩte. Second born rĩu no agĩa na kandi? Second born rĩu getagwo Njoki. Cikarangĩte rĩu ũguo o kũu rĩu ngĩendagia rĩ, niĩ kũrĩa ndigĩte nyũmba ĩkĩgĩa goro mũno. Rĩu nĩ ngĩgeciria ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Nongopiri Takataka-inĩ. Kũu nĩ kũu ndaikarire rĩu ndĩ na mwana wakwa, na rĩu Nyambura ndaneo nĩ tondũ wa cukuru. Tũgĩikaranga ũikarangĩte rĩ, thĩna nĩ waingĩhire mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hingĩte thoko, nyũmba nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha, rĩu ndathiĩ kũndũ kũngĩ kũraihu. Ngĩona rĩu ndirĩ kũrĩa ndĩ. Ngĩciria thiĩ site ĩmwe. Ndĩ site-inĩ ĩmwe rĩ, nĩguo mũndũ ũmwe okire. Kwa Mĩjengo rĩu? Kũndũ twahũraga kagoto. O kũu o Gĩtengera kũu. Ũikarangĩte nĩguo mwanake ũcio okire akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũhoro waku? Ngĩmwĩra nĩ kwega mũno. Akĩnjĩra mwatigana na Macharia, mwatiganire atĩa? Etagwo Macharia. Ũcio wa Mũrang'a etagwo Macharia? Ngĩmwĩra niĩ no gũthiĩ athire kwao. Niĩ ndirĩ ndacoka kũigua ũhoro wake nginya ũmũthĩ ũyũ. Na mwanake ũrakũgeithia nĩ wamũĩ? Nĩ ndamũĩ tondũ nĩ mokaga gwakwa. Marĩ arata. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tondũ rĩrĩa athire rĩ, ndirĩ ndacoka kũigua riboti yake. Namba ciao niĩ ndiatũrĩtie tondũ ihinda rĩrĩa ndamwetereire ngĩmwaga rĩ, niĩ nĩ ndarĩkanirie nake. Akĩnjĩra Macharia nĩ akuire. Ngĩmwĩra aya nĩ akuire. Na rĩu kumanagia hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ ihinda rĩigana atĩ. Na nduoĩ kwao? Nĩ ndoĩ kwao, no tondũ matiamenyithirie niĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩake rĩ, niĩ ndiatindire ngĩthiĩ. Ngĩmũria rĩu rĩ, kumanagia hĩndĩ ĩyo na nginya thaa ici nĩ ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ta mĩeri ta igana ta 3. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndiũĩ. Niĩ nĩ hingo ndamenya tondũ niĩ ndiamenyithirio.
nĩ rĩu ona nĩ ndaremirwo nĩ wĩra ũcio ngĩcokoroka rĩu kũrĩa ndaikara ndacokoroka kũrĩa ndaikaraga rĩ nĩ ndanyitirwo nĩ stress nyingĩ mũno na ngĩrwara ndwari yarĩ nene mũno ũndũ aciari akwa matũmanĩirwo makĩngĩra rĩrĩa mangĩrire rĩu kumanagia rĩu na hĩndĩ ĩyo ngiuma Gĩtengera rĩu ngĩũka na gũkũ ndoka na gũkũ rĩ nĩguo rĩu ndanjĩrĩirie wĩra wa kũhacũ niĩ kũhũrĩra andũ nguo okorwo nĩ gĩbarũa kĩa mũgũnda na ũngĩ akĩnjĩra handũ ha gĩbarũa ici itironeka reke nguonie ũhoro wa kuna ngũ niĩ akĩnyonia ũhoro wa ngũ na tarĩu rĩ tondũ he andũ meciria makwa mararegera rĩu mũthuri werwo nĩ akua rĩ na wĩna mwana wake rĩ arabu rĩu ndũgũthiĩ Mũrang'a niĩ nderwo nĩ akua niĩ ndiatindire ngĩthiĩ na gĩtũmi kĩrĩa ũguo ndũrĩ na ma nĩ akuire gũtarĩ wona kaburi ndirĩ na ma kana nĩ akuire tondũ niĩ ndirĩ ndacoka gũthiĩ kũndũ kũu niĩ ndiathire nĩ wathiĩte kwao ona rĩmwe nĩ ndathiĩte ona nĩ ndĩkũĩ na githĩ ndũrĩ na kĩndũ kĩrĩ na mwana wao ndĩna mwana wao na ũngĩaga gũthiĩ nĩkĩ niĩ ndaregire gũthiĩ tondũ matiamenyithirie ĩyo nĩ matindagĩrĩra mwana wao ona kuma hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kuma 2013 rĩ nginya ũmũthĩ ndirĩ ndona riboti kana mũndũ ũka kũria ũhoro wa mwana wao rĩu hau niho niĩ 2013 githĩ ti mĩaka ũrogeria ũhoro wa mĩaka igana mĩaka 10 mĩaka 10 ndiatindanĩire na ũhoro ũcio aya nĩ wakĩingĩra wĩra waku na ngũ ndauna ngũ rĩu kuma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ 2016 nĩguo ndanjĩrĩria kuna ngũ ndauna ngũ ngĩendagia ngĩhũragĩra andũ nguo ngĩrĩmagia kũrĩa ndona thĩinĩ wa kũrĩmĩria kũu rĩ gũkua kũu kwa ngũ rĩ nĩkuo racokire kuona maitho nĩ manjĩrĩria kuma maitho manjĩrĩria kuma niĩ wongorio nĩ andũ nĩkĩĩ maitho kuma nja gũrorete ũguo nĩ kuona maitho macio he ũndũ marũgĩte nja rĩu andũ makĩanjĩrĩria kũnjũria nĩkĩĩ maitho ũyũ ũtangĩrwo ndũngĩmenya ngĩmera niĩ ndiramenya no nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ handũ hetagwo ha Ngũgĩ o hau Gĩkambũra Ngũgĩ nĩwe rĩu wandĩkire marũa akĩnjĩra ĩyo nĩ ngumba Ngoita Ngoita ũthiĩ kĩrĩa ũthiĩ akĩnjĩra ndekũndũma Kĩnyatta tondũ nĩ ngũndire mũno ingĩkona ndagĩtarĩ akĩnjĩra ekũndũma Kĩambu na akĩnyandĩkĩra marũa anyandĩkĩra marũa rĩ ngĩthiĩ Kĩambu ngĩkora test ĩrĩa ũtestagwo nayo nĩgetha ũmenyeke kana nĩ Ngoita nĩ thũku baba akĩsuggest atĩrĩrĩ njũke thimirwo kĩrĩa kĩu gũkũ kĩrĩa Kikuyu Hospital rĩrĩa niĩ ndathire kũu Kikuyu Hospital rĩu ndĩ kũu laboratory-inĩ thĩinĩ nĩ ngĩrora ũrĩa handĩkĩtwo ngĩona harenda ngiri 4 ĩ test theri niĩ na ndarĩ na ngiri 1 niĩ no kuma ndaumire ngĩthiĩ rĩu tũrĩ o hau tũkĩnjadithia na ũrĩa tũgwĩka rĩ akĩgĩa mũthuri mũrata wake akĩmwĩra wa baba akĩmwĩra ĩhĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria ũndũ wĩgiĩ nduta athiĩ athimirwo test ĩyo rĩ nĩgetha ambĩrĩrie kiriniki niĩ na ngĩthiĩ Kĩambu ngĩambĩrĩria rĩu kĩrĩa kiriniki wathimirwo kũ Kĩambu kana Kĩambu ngĩthimirwo o matia rĩu ndathimĩirwo nja ngĩtwara kĩrĩa test icio na kiuga nĩma nĩ ngumba na ĩbatiĩ nĩ gwĩkwo operation as soon as possible tondũ ĩ thĩinĩ ndĩrĩ nja na ĩ thĩinĩ rĩ nĩyo ĩratũma maitho marũge ningĩ nĩ nyuaga mũno mũndũ mũno na kũrehe mĩrimũ mĩingĩ rĩu kumanagia na hau ngĩhingwo mawĩra maingĩ tondũ agĩkorwo nĩ ta kĩndũ kĩritũ nderirwo ndigacoke gũkuaga tondũ wa ngoro kũhũra no ĩhũre rĩu mawĩra ta macio ngĩamba kũhingwo rĩu nona rĩu kumanagia na hau thĩna ũkĩingĩra tondũ ndĩrarĩ wa kuna ngũ nĩ ndahingwo gũkua mĩrigo ndĩrarĩ wa mwĩrutĩri mawĩra makwa nĩ ndahingwo wĩra mũritũ rĩu kumanagia na hau rĩu nĩho thĩna wanyingĩrĩire tondũ ingĩkua mũrigo ũcio ndingĩkinyia nginya harĩa nĩ kũhũma he ndawa ndandĩkĩirwo kĩamba ngĩgũrĩrwo mweri wa mbere mweri wa kerĩ rĩ mbia ikĩaga rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau nĩho bado niĩ ndonire rĩu handũ ha mawĩra maya manini rĩ tũkĩonana tuona mũndũ ndahũragĩra nguo akĩnjũra rĩu tondũ nĩ ũrona ũrĩa ũragĩka na ciana ici ũkwenda atĩa
Kimura ni kawira kare nderiragiria kuruta ri ni no nyende kuruta kawira ga thoko. Ka mundu ahuragira nguru. O ku gwitu ikambura. Akijuria kawira kau ga thoko ri. Gekwenda mbeca ta cigana. Kimura hakwenda miti na gatharika icio ciothe koguo ni ndirehe ngiri cigana 5. Akinjira ni ri guku kwi miti na gwi maratathi wethe bundi ndihe. Akinjakira riu gathoko kariko. Anjakira gathoko kau ka mbere ri ni harokire undu tondu twakite bara turatharithio nigetha nduka ciakwo. Ona twatharithiru turaruga mwena uyu ungi turahumbika mutano. Bado ndiari na uhoti. Mwene nyumba icio tondu ni ndaregeire handu hau agi othe ni mathamire ibanda ciao ni ndegeire o. Agiuka muthenya umwe akinjuria riu mamuri ukwenda atia na ni ndirona uria wirutiriire biu na kiria na thoko eno yaku. Ngimwira ni ri ona ni ndirona ngona ni ma wira waku no wanjiriirie no riu ri ni ona gucokaniria ngiri ta icio 2 nyone matiri icio cia kuhumbika kiria mutaro nigetha hote kurugamia gathoko. Ni ndingiona anjirire oka agita bundi akimwira ndirenda gathoko gaka ka mutumia uyu ri urenda gwakirwo hangi mwena. Agithia githima matiri na agika atia na akinjakira. Sofa hau niho ndindaga. Ndona mutu kaiga Ngai ni mwagirire. Marimwe ni uthio no kagira nyeni icio ikariba. Ugakora kuu ringi ona ciana ni ciagire nginya gia kuria to nyeni ni cio kirorete iguru na ni cikiregire guthii. Ciana icio na gia kuria bado ni stress. Githomo ta kiu ni stress tondu ikorwo thoko teo ni wirarora ni uguthoma ni irio nona ni hararikoha. Riu ri kegurie tondu hakiri ona ciuria andu mayuko makiyuria. Kana gaku ga keri ni kari? Kana gakwa ni ga 2013. Gakeri kau kari ka mwanake wa mwana ucio atuka ni akuire. Riu ina kana kanini. Gaka nako kauma ku. Gaka ri. Uri o hau uguo gibanda-ini ni hokire mwanake kende mwita mwanake tondu kiria hikania na kwao ni Githunguri. Riria okire ri akinjira ni ngukuhikia tu na anjira ni kuhikia nona riu ndiraikara broti ndiracoka gutu. Ngikimwira hatikiri na thina tondu bado ndikiri na thina. Riria gwakirire uguo no muciari ni muciari. Muciari akaigua ni ndihaga nyumba ni ndirahe ciana irio. Wekiria thukuma giothe ni njohi. Kwari December. Uguo mwakoretwo maikarania? Ni twakoretwo twaikarania. Kwari December. Muthe riu baba munjiari niwe waigire ndegũikara kundu kuri to kungĩtuka wekiria thukuma ndarenda gukiruta ona kuria ciake ni njohi. No cio ti muturire. Nake gutigana kangi kamwe. Nake akindiga riu na kana gaka. Uguo no tutatu ithio mwe. Riu uhoro wa ndwari naguo? Uhoro wa ndwari riu ndathire kuria guku Kiambu ri ndambire kwirwo nyambe ngate kiria NHIF tondu mbeca iria irendeka kurutwo ni mbeca nyingi. Riu niyo ndatiganirie thibitari hau. Ukira mwana kugata kadi? Ni ndiahotire kugata kadi tondu ndakwira ndagika-ini ino kindu kiria kioneka thiini wa gibanda kiu no onire either 50 mwana agwitia ya kigerio kana ringi mutu. Na mutu ucio thukuma ringi 200 twikirite indo icio ciothe no mbeca icio citingitigara ti undu kuhota guthii na kugata kadi. Na riu no hana unginya na mwana tondu ungithi kuria kwa mundu wira akuhe tondu wa mbere kwamba gukuria yes ni gukienda ukirute wira ukuruta wira ati na wina mwana munini wina mwana munini. Riu wa mbere thina ukamba ukaingirira hau. Twarie nawe ngikwira ucarie gathimu. Gathimu no wacarie ndirakona. No gathimu gaka itae kunyita nako. Gathimu gaka gaikira nyumba gate network. No wija niguo karoya network. Riu ri after riu gutikaniria treatment na clinic hau ri what is the way forward? Ni ndaikarire uguo
tondũ ndarigirwo mbeca ta icio wĩtĩtio rĩ nĩ ndiĩ kana nĩ ndahota gũcokanĩrĩria 5,000 ngaciona ũguo rĩu niĩ ndaikarire ũguo ngĩriganĩrwo kana ndarĩ mũrwaru rĩu ngĩkiuga o ũrĩa gũgathiĩ nĩ gũgathiĩ probably rĩ ũrabatara mbeca cigana niĩ nderĩtwo nĩ 8,000 wa mũrori nĩ wakĩigua ũhoro wa mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ na maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera niĩ rĩrĩa ngorire ndona ũrĩa ahana tondũ okĩte na kana kangĩ akũmũteithia gaka nĩgetha ahote gũtua nyeni nĩ ndaiguire thĩinĩ wakwa niĩ ngwenda kũmũ-support na no akwĩre haha niĩ ndirĩ ndamwenderia kĩndũ okaga agatua arĩkia agathiĩ kĩrĩa arenda ona hĩndĩ ĩyo mboga irarĩ na goro niĩ ndĩramwĩra ingĩra kũrĩa mboga-inĩ wona mboga ũkwendia thiĩ ũtue ũthiĩ wendie nĩgetha mũndũ agĩkinya level ĩrĩa mũirĩtu akinyĩte mũndũ nĩakinyaga handũ ũkaigua ta thĩ ũratũra thĩ yaku ĩ wika. It is good go chip in na kũmũteithĩrĩria na kũmũnyitĩrĩra rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩgatũke hau nĩgetha ngũhe chance warie na andũ aya na andũ aya nĩ andũ ega hatingĩaga andũ maigana ũna megwĩtĩkĩra gũ support nĩgetha ũthiĩ ũgathondekwo na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ 8,000 nĩ nyingĩ kũrĩ na mũgĩkũuga Kenya na Kenya cianagĩra nda mũndũ angĩruta icio aruta ici finally nĩ ũgwĩkora nĩ wathondekwo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ta niĩ ndingĩenda ũkaigua atĩ nĩ wagire gũthondekwo mũrimũ ũcio kũhinyĩrĩria gũkĩra hau. It is not good. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ tũcoke haha mwanake wa Mũrang'a tondũ nĩ ũĩ kwao na ũrĩa ũrathĩnĩka na wĩna mwana wao ndũngĩenda machipu-inĩ mũtũrĩre-inĩ waku harĩa mangĩhota gũgũteithĩrĩria tondũ ũkĩrĩ na mwana wao na mwana ũcio nĩ wao. Niĩ ndaigire andũ acio niĩ ndaremirwo nĩ kũmakinyĩra tondũ korwo nĩ mendete ona thiĩ ngathike mwanake ũcio wao nĩ ũkwenda mũndũ no nginya ũmenye nginya kwao na ũnyitanĩre na maũndũ make tondũ andũ acio matiumĩte ona mũthenya ona ũmwe gũka gwitũ mwanake nĩwe wokaga gwitũ na mwanake nĩ akuire aciari aya rĩ matiũĩ gwitũ kwarĩ kũ tondũ no kũnyona niĩ manyonete nona rĩu andũ ta acio nĩ hinya mũno ũngĩahotire gũthiĩ kũmakinyĩra. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ mwana nĩ mũciare na ndangĩcoka nda na nĩ wao andũ acio aciari acio mangĩenda gũkuona mwana rĩ kũngĩthiĩ atĩa? Ndirĩ na kĩhinga na we wĩtĩkagia atĩa kana nĩ kũhenio wahendirio mwanake ũcio kana nĩ akuire? Nĩkĩ gĩkwĩraga thĩinĩ waku werirwo ma? Ndingĩhota gũkwĩra kana nĩ ma kana nĩ maheni no thĩinĩ wa thamiri yakwa ũrĩa ĩnjĩraga rĩ niĩ njugaga angĩkorwo nĩ akuire no nyende kuona kaburi gake no angĩkorwo ndakuĩte eho muoyo rĩ bado no nyende kũmenya eho nĩgetha onake rĩ a-contribute mũtũrĩre-inĩ wa mwana wake na to ũcio rĩu tiga ũcio ndaraga nĩ akuire nĩ waigua nĩ ciana ithatũ na ciana icio ithatũ nĩ maithe tofauti ũrĩa wa mbere nake ũcio wa mbere rĩ mũndũ na nĩ oĩ mwana wake andũ acio ndũkĩmete ũmere moke ndũgĩkua na mũrigo mete haha kamera-inĩ megũkĩona kĩrĩa ĩno nĩ mekuona mete githĩ ndũmoĩ mete Kariũki wĩ harĩa ũrĩ niĩ nĩ nginyĩte mũico tondũ Nyambura nĩ ararĩ kũu na arakwĩra ũhoro wothe wĩgiĩ gĩthomo gĩake rĩu ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũnyitanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana waku niĩ ona ndũkandore niĩ rora mwana waku ũteithie mwana waku na ũthomithie mwana waku o ũguo tu ndirĩ na ũhoro ũngĩ. Ũcio nĩ ithe wa ũrĩa mũkũrũ ũyũ nake wa kerĩ nĩ ũyũ Macharia ũcio wa Mũrang'a aciari acio marĩrie tondũ ona korwo nĩ akuire rĩ githĩ to ũkĩenda gũthiĩ kuona kaburi marĩrie arĩria aciari acio to nĩ aciari nawe nyina wa Macharia harĩa ũrĩ
okorwo wiho na nĩ ũranjigua ũrĩa ingĩenda gũkwĩra no ngwĩrire atĩ Njoki eho na thaa ici ena mĩaka 10. Koguo no nyende mũno mũngĩenda kũnyitanĩra na mũtũrĩre wa Njoki mwĩho na inyuĩ mũmũteithĩrĩrie, nĩ gũkorwo mwana ũcio nĩ arenda kũrĩa, nĩ arenda kũnyua na nĩ arenda gũthoma, na mũrigo ũyũ nĩ ũnditũhĩire mũno, na niĩ nĩ nyina wao na nĩ ithe wao, na no nyende kũmenya na angĩkorwo Macharia nĩ akuire no nyende kuona gaburi gake, na angĩkorwo eho bado no nyende kũmuona menye eho, tondũ niĩ ũrĩa nderirwo riboti ũrĩa yanginyĩire atĩ nĩ akuĩ, na nĩkĩo niĩ ndatiganĩirie ũhoro ũcio, na nĩkĩo itarĩ nginya ndamwetherera. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ niĩ ndĩrĩ o kuo na Njoki ekuo, na Njoki nĩwe, tondũ nĩwe atuĩtwo. Mwarĩrie? Etagwo James kana Nelson Ngai. Mwĩre we James. We James, onawe nĩ ndĩrenda ũkĩũrore mwana waku, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ niĩ ndĩtinda ngĩũrũra na mwana na riũa ngĩgeria kũmethera, na wĩho we onawe nĩ ndakũrwo ũkĩũrore Wambũi waku, ũmenye ũrĩa rĩrĩaga, na ũmenye onake akinya nĩ wa gũthoma ũrĩa gũthoma. Ũyũ mũrigo nĩ ũritũhire. James nĩwe wa Gĩthũngũri? Nĩwe wanyuaga mbia ciothe? Ĩĩ, wa ũcio anyuaga mbia ciothe, tondũ ona angĩgoka kũrutũrũrwo nyũmba rĩ, wĩra wake warĩ gũkoma, aima gũthiĩ anyua rĩũke mũrĩre. Na njũrie atĩrĩrĩ, aciari andũ aya othe nĩ ũĩ aciari ao? Ũyũ mamu wao nĩ akuire. Rĩu James wa Gĩthũngũri? James wa Gĩthũngũri. Mamu wao Wanjĩra nĩ akuire. No umire ũthiĩte kwao? Kwao ndaumire thiĩte, ona we na tũraikara nake haha Gĩkambura ndaumire ũkĩte gwitũ. Rĩu hau nĩho aciari monire hau hatirĩ mũtũrĩre. Na akoragwo kũ, nĩ mwĩrĩga kũmuona? Ndirĩga kũmuona, no kĩrĩa rĩrĩa raiga atĩ kĩrĩa Ruiru bypass nĩkuo aracinĩrĩra. Aruta wĩra wa welding? Aruta wĩra wa welding. Ũguo nĩ mũndũ wĩna ũrona mbeca ciake? Mũndũ ũrona mbia ciake, no nona ciothe nĩ kũnyuanyua. Ndahotete gũgũtarĩria ũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwao? Nĩahotete kũndarĩria. Ũguo no ũhote gũthiĩ kwao Gĩthũngũri? Ĩĩ, tondũ nĩanjĩraga kwao nĩ Kĩamaiko. Akwĩra nĩ wa mbarĩ yao? Kwao gwĩtaga atĩa, kwa mbarĩ ya Ngai. Ya Ngai. Ya Ngai? Gĩthũngũri Kĩamaiko? Gĩthũngũri Kĩamaiko. Kwa mbarĩ ya Ngai? Gwao nĩ kĩrĩa nĩ Ngewa ward. Ngewa ward? Ngewa nĩkuo Karũngũ arĩ MCA? Karũngũ athang'ũ wa hĩndĩ ĩmwe? Okay. Ngewa ward kwa mbarĩ ya Ngai? Kwa mbarĩ ya Ngai. Rĩu rĩ, ngwĩciria gũtirĩ mũndũ othe nĩaraigua ũritũ ũrĩa ũragerera, tondũ na ũkorwo na ciana ithatũ itarĩ cia ithe ũmwe rĩ, ti ũndũ mũhũthũ. Rĩu ngwenda wĩke atĩrĩrĩ, warie na andũ aya, ũmahe namba ciaku cia thimũ, na no wega ũheane nginya ya mamu wanyu nĩngũmĩandĩka, tondũ yaku rĩngĩ nĩ ĩrora, nĩ ya mũndũ ũngĩbatara gũgũkinyĩra agũkinyĩre. Na ũkĩmahoe mbeca magũteithie treatment. Niĩ ũrĩa ndĩramwĩhoya, no mahoya marorete, rora kamera wega ũguo. Ũrĩa ndĩramwĩhoya erorere nĩ atĩ rĩu harĩa nginyĩte niĩ nĩ nginyĩte mũico, tiga ndirĩ mbere ndirĩ thutha, no tondũ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Niĩ nĩ ndĩramwĩhoya atĩ mũngĩhe mbeca cia gũthondekwo no njigue kenete, tondũ ingĩthondekwo mwĩrĩ wakwa ũtue gũkorwo wĩ sawa, ti mũrigo, ciana ti mũrigo, tondũ nĩ ũkũhota gũthũkũma. No thaa ici wĩ mũrwaru gũtirĩ kũndũ ũngĩhota gũthiĩ ũhoe wĩra ũheo, tondũ wa mbere mũndũ nĩ arakũrora akona nginya health yaku ti njega. No rĩu ndathondekwo hone nĩ ngũhota gũthũkũmĩra ciana ici, nĩ ngũhota gũthomithio na ciana ici. O mũndũ wothe harĩa mũrĩ, mũndũ ahutio nĩ Ngai, wa kanini wa kanene, cionganĩrĩrio ciothe nĩ kĩndũ ngũhota gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ na njĩkwo operation na ndutwo nyamũ ĩno, tondũ maũritũ marĩa ngeragĩra ma gũkorwo hingo ciothe ndĩ mũrwaru, macio nĩmo mahinyĩrĩirie nginya mwĩrĩ ũyũ,
na ũraruta wĩra ona mũritũ na ndũrĩ na hinya wa kũruta wĩra ũcio. Kwenda gwĩhoya gũtuĩke wa kũndeithĩrĩria na Ngai no ekũmũrathima. Rĩu heana namba. Namba yakwa mũndũ nĩ 0710 886 251. Sakara rĩngĩ. 0710 886 251. Kana. Yakwa 0710 886 251. Hiyo ndio namba yaku. Ya mamu wanyu ya ojeta wa Njogu. Njogu ni tũkwarĩria nake rũcinĩ. Namba yake nĩ mĩoyo Fed. 0706 530 546. Hiyo nĩ ya mamu wanyu. Nĩngũciandĩka ciarĩ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara kũmũ support kana gũkũhe support nĩ egwĩka atĩ nĩ egũgũkinyĩra. Na niĩ ihoya rĩa ngũkũhoera nĩ atĩ Ngai aingĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku tondũ wĩna twana tũthaka mũno nĩgetha ona wĩke operation no one. Mwĩroreri nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa rũkĩgereirwo nĩ mamu wa Nyambura na waigua mũtũrĩre wake ũrĩa ũhana. Nĩ wega tũ chip in o kĩrĩa we ũkuona tũmũ support eko operation. Nĩ mũndũ wa kwĩrutĩra wĩra. Ndĩmuonaga nĩ angoraga mũgũnda. In fact yone gũikarĩte haha njetereire nginya ndĩriumĩra mũgũnda na hatirĩ ũndũ ndeka ndaumĩra mũgũnda. Ndoka gũset camera nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndakinyia ũhoro ũyũ tondũ nĩ ngoretwo ngĩrarĩrĩria mũno gũkinyĩra. Wakĩigua ũhoro ũcio no ũcio ti mũrũgamo wakwa, nĩ ũhoro ũrĩa wakĩheanwo nĩ mamu wa Nyambura. Ũcio nĩ mũrũgamo wake. Na arũme acio othe auga haha atatũ ti wega wĩ mũndũrũme gũte mwana no gacoka ũgakorwo atĩ ndũngĩkinyĩrĩka ona hĩndĩ ĩrĩa mami wa mwana waku mũrwaru na rĩrĩa ataraigua wega hĩndĩ wa gũciaragĩra angĩkorwo nĩ wonaga nĩ wa bata no we rĩu na no wa bata. Nĩ wega kũrũgama nake na kũrũgama na mwana waku. Ona arauga wega mũndũ nĩ arũgame na mwana to nginya arũgame na kana mũtindĩrĩre. Ihoya rĩakwa twĩtĩkĩre twĩyumĩrie tũrũgame nake. Rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macharia wa Wairimũ na mwĩhĩtwa no ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai mũingĩ ũkaga ruti. Shalom, shalom, shalom.